Mbunge ya kaunti ya Kiambu nĩ cokereirie ciikaro ciayo Jumanne, ciikaro iria ihingũrĩtwo na igongona rĩa mwanya rĩa mahoya. Harĩ gĩkabũ kĩao mwaka wa 2024, mbunge ĩno ĩkĩigĩrĩrwo kĩbarũa kĩayo na kwarĩrĩria mũtaratara wa mendekithia ma ũrĩhi wa igoti rĩa mĩgũnda marĩa matuthũrĩte ũrugarĩ gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ wa Kiambu. Angĩkorwo mũrakuti wa kũrĩma nĩ wa industry kana hihi wa commercial nĩ thiaga change of use, no mũgũnda wothe wa agriculture nĩguo tũrarehe mbunge tũmere ndũrĩ hingo ũngĩrĩhio. Watho wa 2016 nĩ ũtige kũrehwo 2024. Angĩkorwo gavana acio angĩ nĩ makirire, ona ũrĩa wĩkuo nĩ akire, na arĩa maũndũ marĩa megũteithia andũ no ti kũmahinyĩrĩria. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu Godfrey Mũceke akiuga MCA marĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũcenjia watho ũyũ nĩguo kuohora aikari mĩnyororo ya magoti. Kwĩna waiver ikuo ĩrĩa nene mũno ĩtarĩ yaheanwo rĩngĩ ya mĩeri mĩingĩ nyitanĩte, tondũ nayo thirikari itũ tũngĩtwo tũtikwenda kũhinyĩrĩria mwananchi. Na kũrĩ ũguo, mũhiũria wa mũcarica mbunge-inĩ ĩno na MCA wa Ndeia Nelson Mũnga akiuga harĩ bata wa thirikari ya kaunti gũthũrima mĩgũnda ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩgarũrũkĩte na gũtuĩka ya wonjoria, na ũguo yathutũkanio nĩ gũgũbangwo ĩrĩa ĩbatiĩ kũrĩhĩrwo magoti na ĩrĩa ĩtekũrĩhĩrwo kana freehold. Tũthengia watho ũcio na tũthengia in totality, no nĩ wega tũmenye taũni to nĩ irakũra, mĩgũnda ĩgatuĩka buroti ĩgakwo, andũ magakoragwo na mararogota igoti, nayo kaunti ya Kiambu nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩona kĩndũ. No mĩgũnda ĩrĩa yothe agricultural ĩrĩa ĩkũrĩa ruro kũndũ ta Ndeia, already as we are speaking, Ndeia ĩkoretwo exempted thĩinĩ wa watho ũcio twahĩtũkĩte na regulation. Speaker wa mbunge ya Kiambu Charles Thiong'o agĩtarĩria atĩ mendekithia maya mabatiĩ kũrorwo werũ kuma mbunge-inĩ ya bũrũri nĩguo nao ajumbe mahote kũberegenya ũndũ ũtekũhinyĩrĩria mũingĩ. Ambunge ya gĩbũrũri tũteithiei watho ũyũ ũrorwo nĩgetha tũtige kũhatĩrĩria andũ aitũ. No ndĩrĩ ho no wegatherie ũhoro wa ũrĩhi wa tĩri wĩna phases kana wĩna mĩena igana ũna. Tau no ngwĩre atĩrĩ na nĩ wega tũkĩcire kĩhoto. Hena andũ mena mĩgũnda ĩrĩa bado ya under freehold tenure, no nĩ mahũthagĩra mĩgũnda ĩyo commercially, kana mũndũ nĩ athiĩte agaka flat kana agaka na njĩra atekĩte kĩndũ gĩtagwo change of user. Ũguo tũkĩgĩa na ndereti ĩno tũrenda kũũria andũ aitũ a Kiambu, reke tũgĩe na ndereti ya ũma, reke tũgĩe na ndereti ya kĩhoto mwanya, fitina mwanya. Mũingĩ ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria gavana Kimani wa Matangi gũteanĩria mendekithia maya, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire atongoria a mbunge mashinani Kiambu gũtwara mendekithia mbunge-inĩ ya Kiambu nĩguo mendekithia maya maberegenywo rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.